Ngoragwo ndĩ appetizer, ndamenyire ngoragwo ndĩ kachumbari. Aigua njigaga igũrũ. Ai, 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 ndĩreciria nĩ main meal. Ashiragia wendo ya pilau. Eh, hakuna. Hapana. Eni, Kuna Yohana. aramenya kwĩ mũndũ ũngĩ rĩu arĩ we. Kwĩna Yohana. Rĩrĩa kwĩ rwĩmbo rugaga ndĩreciria nĩ niĩ ndereba ndĩrakora nĩ niĩ ona ikanga ndirĩ. Ĩĩ. Ona mũthii. Ona mũthii. Aha. Yes. Good. Haya, tutanacokereria gwĩka mũthamaki nĩgetha tũthiĩ na mbere na rwĩmbo. Ĩ nĩ ũĩ no ũhote kũgũra thimũ o yothe ya 4G kuma nduka-inĩ o yothe ya Safaricom. Yes, maũndũ kwagĩra. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kũhũthĩra Safaricom thimũ-inĩ yaku nĩ ũraheo, hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria kũhũthĩra thimũ ĩno ya 4G wagĩra thimũ kũrĩa gwa Safaricom nĩ ũraheo 1.5 GB ya data. Hau ũkuona atĩa? Utasemaje hapo? Maũndũ kwagĩra kũrĩa gwa Safaricom no ũhote gũkorwo wĩ na thimũ ya kĩrĩu, thimũ ĩrahũthĩra network ya 5G. Haya, tutanacoka gwĩka mũthamaki rĩ, gĩkĩ kĩgwa kũhihwo mũrĩo. Machete. Ah, bwana Jeff Njoroge, kwerwo atĩa? Kewa kuhihwo mũrĩo. Machete. Machete shua shua shua. Gatoja, how are you? I'm good. Kwerwo atĩa? Gũkũ no thayũ. No thayũ. Na nĩ ndakuona. They are they You're looking good. Even you're looking good. Calvin Klein. Ah. It's been long. Rĩu rĩ, niĩ ngoretwo ngĩkuona TV-inĩ mahinda maingĩ, tũgakorwo tũtiracemania, mathaa makwa na maku makorano, no rĩu hĩndĩ ĩyo ndakuona haha rĩ, Nĩguo. Ndoiga wambe ũgeithie athikĩrĩria. Nĩ nyambe ngeithi athikĩrĩria othe a Kameme kayũ ka mũingĩ. Salimi Keni hewani. Ĩni. A very good morning to you all. Tukera Ngai nĩ thank you. Wa mbere nĩ ũndũ wa tha ciake nĩcio itũmĩte tũkorwo twĩ haha. God's mercies reign. Na twakenera ũguo. Ĩni. Secondly, tũkoiga ũmũthĩ nĩ Friday. Ĩ, mũthenya wa gũkena. Nĩ nyonire mũndũ wandĩka atĩrĩrĩ atĩ it is International Members Day. Oh. Rĩu ndakĩrigwo atĩrĩrĩ, no he mũndũ ũgĩthũkirie hau aiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũthenya wa ndabũ. Deputy. No nĩ ũĩ International Members Day rĩ, no ĩkorwo ĩrĩ wĩ memba wa ndati, Ĩĩ, wa kana puru, golf. golf, no tiguo? Rĩu ndabũ ĩkũminaga ndabũ yake. Rĩu hano ho ndigiri. Oh, na rĩu nginya kũrĩ double breast. Igoti. Igoti double breast ini ũgũthiĩ mũkawa wĩtie double breast ya hen. No we ndona harĩa ũthiĩte. Atĩ double breast ya hen. Nĩ double breast ya hen. Mũndũ agĩthiĩ gwĩtia ũrĩa no enyewe mũno no wĩtie breast ya ngũkũ mũkawa-inĩ, ũngĩte wĩtie na gĩthweri ũngĩtie atĩa? Ni petiti. Ipotiti. Ni petiti. Ah. No kana ũkiuga. Ah, ũrĩa andũ aingĩ matoĩ nĩ atĩ Jeff nĩ wathomithirie mĩgambo ĩndĩ ndokire gwa Kameme kayo ka mũingĩ, by the way. Ah, that's wonderful. Yes. Ndakorirwo ndĩ rungu rwa Jeff department-inĩ ya wonjoria ya creative, maũndũ ma commercial. Ai, mwarimũ mwega mũno Jeff. But very strict. Rĩu ke ngwĩre ona ithuĩ noguo twagĩthomithirie and is always good. Ndamũkorete mwĩna mũthuri ũyũ Omari Abdalla. Ũyũ aragia gĩthoe. Ehe. Mzee Omari. Au akwĩra, "Kijana, lazima ufikirie." Rĩu wĩrwo lazima ufikirie rĩ, rĩu akĩmenya rĩu haha nĩ ũgĩthiĩ ũrĩa ũgĩthiĩ. But God has been faithful. Good. And I'm happy atĩ ũguo twambanĩrĩirie tumeenda vizuri. Ĩtiguo. Nĩ ũkũririkana twathire Meru, Meru FM, tulifanya Tũkĩrugũria Meru FM. Kũrugũria Meru FM. Ka feasibility study. Tũikaranga mũno kũu. Ĩni. Ah, ĩni, ĩni. Ĩni. And we thank God for everything. Nĩ tũka tũheane story ya Marimanti. Yes. Na kũndũ Marimanti, ehe. Na kũndũ kũu guothe. Anyway, ona ngwenda gũkwĩra rũciũ nĩ ndĩrona kwĩna igongona inene mũno kĩgwa kũhihwo mũno, nĩ mũragĩtwara on location. Rũciũ Kegwa Super Outdoor Arena na Mũgithi All Stars 2024. Twĩ harĩa Ruiru, hena kĩrabu kĩrahingũrirwo kĩa hinya mũno kĩretwo Chomazon. Harĩa reri-inĩ, actually mariga-inĩ na Ruiru Mabati. It is a new experience ya Ruiru taũni, to thaa ici Ruiru head ĩrarĩ down hanini, but Choma Zone nĩyo yoka kũũkĩria the experience. Waingĩra kũu, the stage setup is amazing, tondũ rĩu kũu magongona ma mĩgithi ona nĩ ũgoka wone. Nĩgoka, of course. Nĩ ũgoka wone wone the experience, nĩgetha onawe in your capacity as head of Radio Kameme, we can also do a function there. Okay, so to mũgithi hena whole experience. It is a whole experience ya events. Kwĩna nginya ũhoro wa kũrĩa, kwĩna nginya ũhoro wa car wash, kwĩna nginya kũndũ gwa gũcemanĩria. The setup ũrĩa ĩkĩtwo rĩ, nĩ ĩkĩtwo atĩ nĩ events, restaurant, conferencing. It's a whole different experience. Na gũkũ nĩkuo kĩgwa gĩgakorwo Rĩu kĩ live. gũcio Choma Zone, Ruiru, nĩguo Kĩgwa Super Outdoor Arena, tutakuwa pande hiyo. Kwambia thaa cigana? Tutaanza saa 4, no nĩ tũroria andũ makinye tene tondũ nĩ gwakorwo na some acts. Nĩ wega uge Ikambĩrĩria. thenya ciake? Eh? Thenya cia Cia ũtukũ, cia ũtukũ, Oh, okay, cia ĩni. ũtukũ, cia ũtukũ. Andũ matigayũke thenya cia rũcinĩ. Maige Ona menda kĩrĩ mũndũ ona- maige menda kũhiha. Kĩroko. Must Nĩ be we andũ aitũ we. Eh, You know how nĩguo, people- So tũroiga rũ from kuma thaa 4 cia ũtukũ nĩguo kĩgwa kũhigwo mũrĩ tũkambi. No idea nĩ gũkinya tene kinya thinacara thaa 1 ũguo. Thinacara thaa 1, fika mapema. Caria space yaku. Oh, secure your space wega. Nĩ mabangĩte wega mũno makĩria. It is a different ball game Aini altogether. nĩ arĩkũ mwĩ nao? Rĩu twĩna Mũgithi All Stars, twĩna Jose Gatutura. Ũcio no tũkambĩrĩria nake at around 10:45 or 10:30. Onake nĩ eharĩirie, tũrarĩ kũira sound check. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Samido, twĩna Karaiko Master. Ndakona. Ndwakona hena Dr. Eddie Gathenge, hena Kũrũ wa Wanjikũ, hena Gathee wa Njeri, na hena Mzima Mzima, our very own. Nĩgetha ikĩmetũrwo maguta o Ĩĩ, kũu. tiguo rĩu. Maguta marĩkũ? Andũ matige kũmũtũrwo kanitha. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ. We should come back there tondũ I also have an opinion on that, but anyway, rĩu twĩna cokere rĩngĩ Jose Gatutura, Waithaka wa Jane, Samido, Kũrũga, Mzima Mzima, Dr. Eddie Gathenge na Gathee wa Njeri. Then Martin Janet and Garuya Junior nĩo rĩu magakorwo rĩu magĩ Kĩendelee nĩ kĩgoco. Kĩgoco. Nĩ gwakorwo gwĩ kwega mũno. Twakorwo na DJ Caris, nĩ twakorwo nake, nĩ tũkorwo nake TV-inĩ. Yes, Kamatũ Karis. Very good DJ, nĩ mawamwĩta na marĩtwa ma Mpesa. Ĩ, toguo? Ĩ, nĩ noguo. Ĩ, nĩ. Ah, nĩ twĩharĩrĩirie wega tondũ the moment hena facility ta ĩyo rĩ, you also have to prepare yourself. Of course. Na the sound engineers nĩ onao nĩ mabangĩte ũndũ mwega. Even the displays on the stage are quite amazing, and we are seeing this as a very nĩ tũrona ĩno it's a special Kigwa Outdoor Arena with the Mugithi All Stars 2024. I do believe Ruiru nĩ gakorwo ĩrĩ njega mũno Rĩu makĩria. rĩ, twĩna gĩtoero nĩ ũgatuona kũu. Of course. Twĩonere, tũtikaneragwo ndũĩ Oh, kaba kwĩonera. tiguo. Ĩ, nĩ, nĩ. Na kũingĩra is 1000, no ngiri ĩyo. Kamwarĩhia raithi ũguo nĩkĩ? Wow, no wonder I called you a billionaire rĩrĩa twacemania. No, anyway, it's very reasonable. Very reasonable. Tondũ nĩ waiga nĩ a whole experience. Yes, okay. Na mũndũ wothe wĩ Ruiru, mũndũ wothe okorwo nĩ Kiambu taũni, Thika taũni, Juja, tũke mwena ũyũ wa mwena ũyũ ũngĩ wa Thika Road ĩno, Kasarani, Zimmerman, Kahawa West, Kahawa Sukari, Kamiti Road, Kamiti Corner, kila mahali ambao umezunguka Membli, Kiambu, hiyo bypass ya kutoka UJ kuna mpaka Utawala, all those Andũ arĩa othe acio othe. marigicĩirie Ruiru, mũke mũthenya wa rũciũ kũrĩa Choma Zone. Reke ngwĩre rĩu kũu nĩkuo tũgagĩcemania na nĩ wega andũ tũgakenaga. Tũgacemanagia, networking iria nyingĩ ciĩkakagĩra handũ ta haha. Nĩguo rĩu. Mũgakĩarangia ĩ ũtũire kũ, all that. Thank you so much, Mr. Jeffrey. Nĩ ndakena mũno, Mr. Paul. Ĩ, nĩguo. Ai. Yeah. Nĩguo. Ĩ, toguo. Ĩ, noguo. Yeah. Of course. Ona nä ngwendaga kå må ria kä å ria gatonye ngå må ragia atä rä ä yo 1000 rä nä må ndå e wiki? Rĩu mũndũ angiuga nĩ ekwenda Rĩu we woka MC Gĩtoero, Yes. kwa mlango is 1000. Ĩĩ. Okorwo hena Moka na gĩtoero Rĩu gĩtoeres. ndoka na Gĩtoero, Gĩtoero yes. Yes. Gĩtoeres. Another 1000. Ĩni. Oh. So it's per head. No, nĩ per head. Per head. Not per family. No, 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 no. Eh. Walai. No ngĩkĩra mũndũ waku ndakarĩhe to mũtwe agĩtige mũtwe mũciĩ. Hau naho. To nĩ per head. Kana ũkĩmũrehe tene Ĩni. ũmũige kũu, ũmenye ũmwĩtĩrie chesa. Ĩĩ, nĩ ekũhũthĩra nyingĩ. Nĩwakiona. Ũmũingĩrie thaa 7. Ĩĩ, ĩĩ. Sawa. Thank you very much, Gatoje. Twĩna Tumefurahi sana. kamũthamaki. Kamũthamaki, salimika hewani. No na tũnengererie rwĩmbo. Leo ni leo, eh? Yes, yes, yes. Na siapige kinanda kitu. Kamũthamaki ndi harĩa. Ndio hizo, eh? Ndio hizo. Hapo safi. Asante Wakena sana. muno makeria Thank you Gatoje. so much. Asante sana. Thank Thank you you. for the opportunity. Eh. And Mwenyezi Mungu akuzidishie baraka mia kwa mia. Amina. Hashtag God wins again. Kegwa kuhihua murio. Mecete. Shua, shua, shua. Kamũthamaki tũthiĩ wĩra. Thaa ici ũguo nĩ nyagũithia kĩnanda. Thaa ici ũguo nĩ thaa 4 gatigaria ndagĩka 27. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Ĩ hihi nĩ ũnyoteire gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ? Jordan College of Technology Thika nĩ tũranĩrĩra intake nene ya 11th March thĩinĩ wa our School of Medical Health and Social Sciences. Ũkothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiver, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratory cia kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Mũtaganĩrie nĩko kwahũranirie iti magũrũ hĩndĩ ĩyo mũkũigua ndaikagia cero ngĩra ya kauro atigĩte kamarũ na ndico na nyũki mburu barĩ barĩ na ndaci ya gũcagũra mũirĩtu ũrĩa mũthaka no tarĩ ũcangiri mũthuri ũmwe mũtĩkanu mũno gũcuaga titũ ciana nĩ ciaragwo no cia mũthuri ũcio nĩ rũgano airĩtu gake noko gatuĩkire thingira na nyũkĩ na ndiciugaga nĩyo akanĩte mwarĩ atuĩke namba tondũ arĩ na mbia. Okay. Oh. Airĩtu kau ndendaga ndware gĩthigano kĩa gohoti athiaga kwĩna kwa arũme makaua na nderi akĩrĩingĩra ngũinũkia ngĩthũka kĩongo andũ ha gũkombora tagithi ndakomborire mbathiĩ gwĩtwo sugar daddy airĩtu kau ndendaga ndware gĩthigano kĩa gohoti arũme no kanoikiarĩnia indakerorerwo andũ mĩakĩrĩte kamũbutere nĩ karĩ thaitibio makĩmumunya na nginya mũratawe akiumwo nĩ ngoma tũkĩrwo tũinũke ngĩũkĩra na mũndũ ĩ ngĩũkĩra na mũndũ kathiri-inĩ wakwa ũĩ ngĩmũnyita guoko ĩ nginya kairĩga ngiuga ĩ ocoda ĩ athiĩ kũhe kicingo na njanji taratũna ngĩũkĩra na mũndũ ngĩũkĩra na mũndũ ĩ kathiri-inĩ wakwa ũĩ ngĩmũnyita guoko nginya kairĩga ngiuga ĩ ocoda ĩ athiĩ kũhe kicingo na njanji ingĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũiye wega getia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku niĩ ndingĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũiye wega getia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku aciarirwo kĩbamarĩria agĩkwarĩria akĩndiganĩria Ariũ a maitũ nĩ tũkate njaco no ti atĩ ndaga kĩndũ nĩo baba njũru. Oi niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũiye wega. Etia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Ndiĩhota kũiya. Wĩhumbaga mũcati na thuruarĩ ũrĩ we mwena ũcio ti ũndũ. Mathako nĩ mũthabuni witũ mũtũra muoyo nĩ ũgatũra thima. Ĩhũĩ niĩ njoyaga ngui ngathiĩ kũgima nĩguo tuone nyama. Cikwenda no nĩ harĩ itangĩona cia nyama na nyone cia mũrĩngĩti. Niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũiye wega. Wetia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Oi niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũiye wega. Wetia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ Icio ciothe ndingĩona ndĩratũire ngwetereire mũnyendi atĩ tũikanie ngĩkũgaĩra karĩti ka ngoro yakwa ngĩgũthomera titũ ya mũgũnda wakwa ngo awoka waiga tũtigane gĩthiĩ na wega awoka waiga tũtigane gĩthiĩ na wega. Gĩkũrerwo nĩ twererirwo na ruo na thĩna mũingĩ ithuĩ twarĩ kĩonereria gĩa thĩna itũra-inĩ ũrĩa kwarĩ kwambati gũkoma na kuona thĩna nĩkĩo wonire maũndũ gĩgĩthiĩ na wega nĩkĩo wonire maũndũ gĩgĩthiĩ na wega. Wakarĩ wacha ndiwĩndĩ wĩte mũnyaka kana mũtino arĩ mũthenya warĩ wa gatatũ mweri-inĩ wena nĩguo wahũrĩirwo thimũ nĩ baba wanyue mũga ndire wanjie kũrũgarũga ũkiugaga mbu ndire wanjie kũrũgarũga ũkiugaga mbu iwi kahĩke thiĩ mere moke gũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na karori maingĩ indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara. Ana sita cia njeri ũrĩra maitũ mere moke na baba moke manjĩre gũkũ soko ngũnjika thĩna nĩ mũingĩ na gũtirĩ ibarũa mũndũ angĩruta ũyũ nĩ mũtumia na ciana ithatũ nyũmba nĩ ya gũkombora mere moke iwi kahĩke thiĩ mere moke gũkũ nĩ tũgũkwĩra na ciana ciakwa na moke na karori maingĩ indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara ndikũrara. Thĩna wanyambĩrĩirie ndabutwĩra ũrĩa ndandĩkĩtwo wa gũconga mĩiko na heagwo ciringi wote o mũthenya ngeria mbaũ ya gatheri karachi njĩra ici ingĩ nĩ mũtũ kana nĩ nyũmba na evalini gakwa no karathoma iwi kahĩke we thiĩ mere moke gũkũ nĩ tũgũkwĩra na ciana ciakwa na moke na karori maingĩ indo ciakwa ona korwo nĩ kĩgũkũ ndikũrara ndikũrara. Igera mayo. Gĩkĩrimũ no kĩo kĩenyi no nĩ ithandũkũ no nderagwo ndigatengerere maica ngakĩona maitũ njoki tarĩ o inegene Ũmũthĩ ndiona thuruarĩ igĩrĩ na korwo nĩ ndaiguire mataro mothe nderagwo nĩ maitũ ũmũthĩ ikĩrĩ bomu iwikahike thiũmere moke ũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na Karoli maige indo ciakwa ona korwo Korwo nĩkĩ ũkũndigũrara. Iwikahike thiũmere moke ũkũ nĩ tũgũkuĩra na ciana ciakwa na moke na Karoli maige indo ciakwa ona korwo nĩkĩ Karolina. Carolina nĩ njũĩ nĩ ũnyenda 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 Carolina ndakuonire itinji-inĩ ya mbathi ĩroreirwo nĩ andũ ta wĩ mbica gĩgĩkwĩra twere gĩcagi-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe rongono ti kĩrabu gĩgĩkwĩra twere gĩcagi-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe rongoro no ti kĩrabu Carolina ũgĩtua ngũkũ na niĩ ngĩte mũcuba atwara kĩo ũkĩnjĩra nĩ wanyenda ũgĩtua ngũkũ na niĩ ngĩte mũcuba atwara kĩo ũkĩnjĩra nĩ wanyenda ngumo yaku yatigirwo kĩrabu nĩ ũthaka waku kwendeka Carolina ngumo yaku yatigirwo kĩrabu ũthaka waku kwendeka Carolina Okaranga Kiawa Juaga Tito nĩwe ngũtũma gĩcagi akinyoka geithie mwendwa Carolina Juaga Tito nĩwe ngũtũma gĩcagi akinyoka geithie mwendwa Carolina akinyo mwĩre ũi nĩ kaba gatagi andũ gatito kwĩ makwa na mariũka akinyo mwĩre ũi nĩ kaba gatito tondũ gatito kwĩ makwa na mariũka Carolina Ahoy. Ĩrĩ ungwĩka atĩa kachaigo ũthire ũtige kuona ta ndĩ wa ngoma tekia nĩ wendo ũnjagagĩtie tekia nĩ wendo ũnjagagĩtie mwendo Ũkai ũrathunda ngoro yũgemu ona yaiga mbu nginya ndũmoke tiga kuga nĩngwĩte nawe tiga kuga nĩngwĩte nawe Mwendwa ndĩrarotire twĩ kanitha-inĩ ndũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ na ndĩreĩta ndikaria nongĩ ndagũthaitha we ndũkandege ndagũthaitha we ndũkandege ĩwona wandega ndikuma kũnyuaga cuba ngamera thiĩti nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko mwere Mamae. Iwona wandega kwenda wĩtĩkie ndũkendana nongĩ na niĩ ndĩ muoyo maĩndĩ makwa makiugaga mbu ĩreraga maithori mathakame. Kairetu kanini jeni ndekendeireke kairetu kanini jeni ndekendeireke kore angelima malena sairo kore angelima malena sairo jeni jeni kere ande mandaire jeni jeni kere ande mandaire onie wiki joe nandingera mondo onie wiki joe nandingera mondo jeni. Kairetu kanini jeni ndekendeireke kairetu kanini jeni ndekendeireke kore angelima malena sairo kore angelima malena sairo jeni jeni kere ande mandaire jeni jeni kere ande mandaire onie wiki joe nandingera mondo onie wiki joe nandingera mondo. Ketagwo kamuthamaki no ririkane Safaricom nĩ marakũhe kanya ga kũgũra thimũ wĩgĩre na thimũ smartphone thimũ ĩrahũthĩra network ya 4G no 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 actually ĩrahũthĩra network ya 5G ona mũtigatigithie thiĩ na mbere na karwĩmbo na haha nĩ ũrateithĩrĩrio kũrĩa gwa Safaricom tondũ no ũrĩhe thimũ ĩno yaku mdogo mdogo rwĩmbo rũngĩ rũmwe rũinũkĩte. Oh, izandike iwele. Oh, izandike iwele bora. Sandike menyane wa thiomo. Sandike ni murata wakwa. Sandike ni murata wakwa pole. Oh, izandike iwele. Oh, izandike iwele. Oh, izandike iwele pole. Sandike nane wa thiomo. Sandike ni murata wakwa. Sandike ni murata wakwa pole. Oh, izandike iwele. Oh, izandike iwele. Oh, izandike iwele. Kariũki magana kanua ndukanduĩre ndirĩ karũgĩ wa gũtema cigua nĩ kĩrĩ matũ ngĩtana na iyo wĩhũre ĩiguĩre wagagũkĩigua nĩ ũgakĩigua itĩre gagĩkũrĩa ũkagĩra ngũkũ ya mbere ĩyo nĩ ũrĩ ũgataia ngirĩrĩ toro wathera nĩ ikũmbũka ũkĩana mũndũ mũroge o maitũ mũthũkũmi ũthũkũmagĩra rũĩ igĩthereraga maica matikĩrĩ bata ũndũ ũyũ ũkũrĩa na nda tũkũgwĩ bata kariĩ ndĩ na maheo ũndũ ũyũ ũkwĩndĩ ũkageria gũkaria umia na kũmumunya. Kosana Kiarotara harĩ kiugo gũkanjĩrire na ngĩigua mũkamwega na njoi ĩu thĩna itigagĩthira akĩnjĩra kĩrĩa ngatigia kamũthithũ kĩone ũtukũ nĩ gĩgĩũkaga gĩkarega mĩtheko no thuire kũrĩa nake arĩ thĩna nĩ kwĩuma tuiumaga ikeno ciana ikona gĩa kũrĩa arĩrĩa thĩnagia waigire agĩkomba ũrĩa ũrĩ nduka na gĩthĩi nĩ ikeno eyumire maica matikĩrĩ bata ũndũ ũyũ ũkũrĩa na nda tũkũgwĩ bata ĩkondũ kariĩ ndĩwe na magego ĩ ũndũ ũyũ ũkwĩndĩ ũkageria gũkaria onorire ũtigũkũra na takwa ndĩmwĩre Konirio riro nginya mbere ya ithe ona riro tigũkũra atakwa ndĩmwĩre kĩonirio riro nginya mbere ya ithe aratakwa ĩndĩ muonũriro maitũ mũciari anjĩrĩte njĩte mũthuri ũngĩ baba Kazana. Mami ndingĩhota gwĩta mũthuri ũbaba ona ngĩkũrĩra ngari kana he mũgũnda. Mami ndingĩhota gwĩta mũthuri ũbaba ona ngĩkũrĩra ngari kana he mũgũnda. Njũyũ baba ĩ wanjiarire wanderire na mathĩna ũcio no ingĩta baba. Baba ĩ. Ũcio nĩ ũrĩma wega tondũ nĩ ũkĩrĩ indo gwitũ twarĩaga mĩaka gũkũ no ũraĩ. Ũcio nĩ ũrĩma wega tondũ nĩ ũkĩrĩ indo gwitũ twarĩaga mĩaka gũkũ no mũraĩ. No ndingĩendia ũrigithathi irio cia ndata Esau wendirie ũrigithathi wake. Wagatonya ona hau. Mũthuri ũnjiguaga gĩtũitha komo ũrĩa komo angĩtũkora tũkĩgerererio. Mũthuri ũnjiguaga gĩtũitha komo ũrĩa komo angĩtũkora tũkĩgerererio. Tũngĩkua kĩ tũngĩkua tũ tũhane ta kare akuiria nginyĩrĩte ngemi. Kazana Yorotara. Gĩkũria ndarĩirwo nĩ cia Ngai nĩ ũnjũĩ kĩrora itherero na gwitũ nĩ rũgũrũ. Ngai nowe woma ingĩkeruta Nairobi tondũ ngwendia ndikuĩ no rĩra andũ aingĩ. Tũirĩtu twa Nairobi tũhana ta munĩko ũrĩa nditwerirwo atĩ ndũgunanaga. Ũngiuga nĩ mwendana ĩ wĩenetie ngoro no ti wendo nĩ mbia cia mathũkirie mũtwe mami njeterera ĩ na ũhoere Ngai no Ngai no ũkĩaita. Wanjiarire no ngwainũkia. Hĩndĩ ĩrĩa aiguire gũkĩrwo atĩ mbembe nĩ ndoge mũndũ he ngui yake wega ndĩkarĩa thumu tondũ akĩnduĩre wona itarĩ na mũka nĩ mũrimũ ũkĩte na kwĩgita ti guoya. Gĩkorwo no mũkĩnjigue wĩra mũndũ araruta angĩruta na kĩo tondũ gũtirĩ mwega ona ũgĩndigiri wage mbeca no tũhũ ũgĩa nĩahurunjĩte thĩna bũrũri wothe mami njeterera na ũhoere Ngai no Ngai ndũngĩita. Kazana Yorotoro Asiko. Gĩkorwo no mũkĩnjigue wĩra mũndũ araruta ngĩruta na kĩo tondũ gũtirĩ mwega ona ũgĩndigiri wage mbeca no tũhũ ngoma nĩahurunjĩte thĩna bũrũri wothe. Niĩ ndithuraga icembe ona korwo no mũro arĩ kĩrorekana ndingaria na gaciko na nyũmba ya maitũ njokie ndĩmwehererie igunyũ ũtonga ũcio mũnene nĩ macici ya Ngai niĩ njeterera ĩ na ũhoere Ngai no Ngai no ũkĩaita. Reke tũthiĩ kamũthamaki. Kazana. Aya. Wonderful, wonderful. Ah, nĩ ngũigua ngĩremwo nĩ gũtinia rwĩmbo ma tondũ nĩ rwathakara. Anyway, reke gĩtoero atũrehere kamũthamaki nĩgetha kamũthamaki atũgeithie no gĩtoero ataneka ũguo. Ĩndĩ ndakorwo ndagweta ndoiga Safaricom thaa ici ũguo nĩ marakwĩra no ũgĩe na thimũ o yothe ĩrahũthĩra network ya 4G ona ũngĩenda network ya 5G. Na kaũndũ gaka nĩ kega mũno magakũhũthĩria ndeto ĩno. Safaricom nĩ marakũrera thimũ ĩtagwo Neon Ultra. Neno nĩ thimũ ĩna kamera njega. We wendete ũhoro wa kamera, ĩno ĩna kamera njega, betiri ĩraiga kana ihiga rĩraiga mwaki wega, storage nayo nĩ nene. Ĩno nĩ thimũ dual sim, ũguo no wĩkĩre sim card igĩrĩ, ũguo nĩ kuga atĩ gũtirĩ maũndũ maku mangĩrũgama. Na thimũ ĩno ũkenderio na bei ya raithi o ciringi 8999 peke yake. Na ndũkamake tondũ Safaricom nĩ ũĩ nĩ makoragwo na mũtaratara ũrĩa wĩtagwo wa lipa mdogo mdogo, no ũrĩhage thimũ kahora kahora nginya ũkĩrĩkie. Tũrereka mũthamaki atũgeithie. Yes. Yes, kamuthamaki. Yes. Kwĩrwo atĩa? Niĩ ndĩ thayũ. Yes. Ũhana atĩa nawe? Tũtirĩ na kaũru na ithuĩ twakena mũno twamba twacokia ngatho. Thank you. Nĩ gũtũnengereria rwĩmbo na twanyotoka. Yes. No korwo rwĩmbo Nĩ ndinanyotoka. Ndũnyotokete. Gaku. Ah, kamuthamaki wena ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ Ĩĩ. na ũkĩmwĩre gĩcagi kwanyu nĩ kũ. Mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ harĩa hothe ũrĩ bũrũri ũyũ wa Kenya na nja ya na itoka cia Kenya, ũgeithĩke mũno na ngwĩhoka wĩ thayũ. Niĩ njĩtagwo Joshua Kamũthamaki, njĩkaga ũguo mwaigua, na niĩ gwitũ nyumĩte kaũntĩ ya Murang'a, handũ hetagwo Kandara, kũndũ gwĩtagwo Kaũndũ-inĩ Karĩti. Kũu nĩkuo njiarĩirwo. Ũũ kwa Joshua. Ah, kwa etagwo Kwa atĩa? Johana. Johana. Ĩĩ, Johana Ĩĩ. nĩ ĩrĩa icio. Ĩĩ, Johana nĩ wa mĩena ĩyo ya Ah, Kandara. okay. Ĩĩ. Yes. Ngagĩciarwo na ngagimara na twagĩkinya rĩu gũkũ ũguo tũgĩkaga ũguo. Ĩni. Aini aingĩ a mũgithi rĩ, ti aingĩ mahũthagĩra keyboard. Aha. Rĩciria rĩu rĩokire atĩa ũkĩambia kũhũthĩra keyboard? Nĩ kĩũndũ ndekorire nakĩo na ngĩenda macini ĩno. No mũndũ ũrĩa wani inspire mũno nĩ wa gĩthomo, we nĩ ũyũ wa gĩthomo. Nĩ ndakenire mũno nĩ ũrĩa arahũra kĩnanda ũguo wega. Na rwĩmbo rũkaiguĩka ta ũrĩa rũraiguĩka ngita-inĩ. Na ngĩkena mũno. Yes. Na nĩho ndambĩirie rĩu. No keyboard ndakĩmĩendete kuma o tene. Ĩĩ. Yes. Kamũthamaki nĩ arĩ nyĩmbo ciake kana ainaga Niĩ ndĩna nyĩmbo ciakwa nyingĩ mũno, andũ macuguthũke harĩa YouTube, mathiĩ maciĩrore. Ndĩna rwĩmbo rwĩtagwo Kaba Tũmaĩ, ndĩna rwĩmbo rwĩtagwo Tũtũranie na Wendo, ndĩna rwĩmbo rwĩtagwo Ngũcoka Thoko, Ngai Tũigue, na ingĩ nyingĩ iroka. Ona hena mũgithi tũrekondete kũu, na nĩ ũragĩthiĩ wega, Ngai nĩ aragũteithia. Andũ mathiĩ mawĩrorere na ma subscribe na mani follow Facebook, njĩtagwo Kamũthamaki, TikTok njĩtagwo Kamũthamaki, Facebook, YouTube nĩ Joshua Kamũthamaki. Aya, ũmũthĩ rĩ, nĩ ũkwĩra mũthikĩrĩria na ihenya ũmũhe namba yaku na kũrĩa ũraina weekend. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0713 775 085. 0713 775 085. Twauma haha gĩtwero twathiĩ kũndũ gwĩtagwo Thika. Ũmũthĩ tũracemania na inyuĩ harĩa andũ etagwo Nightfall Park. Ĩ harĩa Thika. Okay. Rũciũ tũcoke tũthiĩ Gĩthũrai 45, kĩrabu gĩtagwo Marina. Sunday tũcoke tũthiĩ harĩa tũthiaga harĩa ũguo kambĩthi gaitũ getagwo Padus, mũndũ wĩtagwo Tony wa Ngũrũwe. Ndũkĩreke ngeithie andũ igana ũna, ngeithie mami mũnjiari na baba na sister ciakwa na mafansi akwa othe handũ marũma matongoretio nĩ Gatonyo wa Mbugua, nake nĩ Ĩĩ, nĩguo nĩguo, ĩĩ, nĩ. Gatonyo wa Ngũrũwe harĩa tũrathiĩ, Ĩĩ, Jackie wa Gorgeous, othe mageithĩke na arĩa ingĩriganĩrwo, na Ngai amũrathime inyuothe nginya rĩrĩa tũgacemania rĩngĩ. Asante sana. Thank you sana. No, no tũgeithie kamũgĩkũyũ. Ĩĩ, kamũgĩkũyũ ke haha ũguo, gĩkagĩ. Abeni nĩko gaka. Aya, reke tũkwĩre arĩa twekĩrĩra mbeca na